Akenya aingĩ nĩ makoretwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer na nĩkĩo rĩtana rĩrarutwo kũrĩ mũingĩ ũkorwo ũkĩyumĩria mahinda kwa mahinda nĩguo ũkorwo ũgĩthũrimwo mwĩrĩ nĩguo mũrimũ ũyũ woneka mũndũ akanjia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ ũtanatherema makĩria mwĩrĩ-inĩ. The importance of this screening is that it helps to detect early abnormalities that could possibly progress to become cancer. These early abnormalities, when detected, can be treated to prevent progression to cancer. No twende andũ mokage kwa wũingĩ tondũ ithuĩ twĩ available na nĩ twĩrutĩire twĩ ta thibitarĩ na nurses na marĩgĩtarĩ aya angĩ nĩguo tũhote ona gũteithia andũ aitũ. Kũringana na arigitani, mũrimũ ũyũ ũngĩrorwo tene nĩ ũhotaga kũrigitwo na mũrwaru akahona. Mũndũ angĩmenya ena cancer e stage 1 kana stage 2, cancer ĩyo nĩ tũmĩthondekaga na ĩgathira biũ, na ona nĩ tũthondekagĩra gũkũ Moro Hospital. Tũthondekaga na njĩra ĩtagwo thermocoagulation, tũgacina angĩkorwo ndĩthiĩte mũno, nĩ stage 1 kana stage 2, tũkamĩcina na mũndũ akahona na akahona biũ. Atungati a arwaru matũra-inĩ nĩo CHPs nĩo mahetwo wũigĩrĩrĩki makĩria kũhota gũkinyĩra andũ matũra-inĩ na kũmathomithia ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Na mahinda marĩa tũrathiĩ kũu matũra-inĩ nĩ twaragia na andũ, mahinda marĩa tũracera kũrĩa households nĩ twaragia na andũ tũkamera ũhoro wa gũthima cancer, yani tũkama encourage kwanjia mĩaka ĩyo twerwo hau nĩ wega mũndũ agoka agathimwo, na nĩ tuonete turn up nĩ njega nĩ tondũ andũ aitũ nĩ makoretwo magĩũka. Nao arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ maũkenereire na magaikia rĩtana kũrĩ mũingĩ gũkorwo ũgĩkinya mathibitarĩ-inĩ gũthũrimwo mũrimũ ũyũ wa cancer. To mũrimũ nĩ ũroraga andũ aingĩ mũno rĩ, andũ aitũ nĩ tumĩrei tũke mathibitarĩ-inĩ tũcekwo nĩgetha tũhote gũthondekeka, tondũ nĩ marona twaikara mĩciĩ-inĩ hatarĩ nganja ithuĩ na andũ aingĩ nĩ arĩa marakua. Athuri aingĩ matiendaga gũka gũthimwo, makoragwo me haraihu na gũthimwo, no niĩ nĩ ndoka gũthimwo na nĩ ndakĩrwo ndikĩrĩ no arĩa menja na kũu gĩcagi-inĩ moke mathimwo nĩ ũndũ wa gũkorwo matiũĩ, tondũ nĩ kĩndũ ĩngĩkorwo ĩhithĩte ndũngĩmenya, no rĩrĩa ĩkaumĩra ĩkaumĩra wĩ late ũndũ ũtangĩhota gũtiritwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.